Sasa amekwama pale kwa wamama. Mũtino ũrĩa ũrakuruhanirie mbathi ya University wa Kenyatta na rori mwena wa Maungu, Voi, kaunti-inĩ ya Taita Taveta, barabara-inĩ nene ya Nairobi Mombasa, ũtigĩte arutwo 11 makuĩte na angĩ 46 magĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Wale ambao tuliwa receive jana walikuwa 42, 24 wakalazwa. Vijana wa kiume walikuwa 8 na vijana wa kisichana walikuwa 16, lakini wale walipata matibabu na wakatolewa hospitali walikuwa 18, na wale ambao tayari walikuwa wamepoteza maisha ni 11. Ni kisa cha kusikitisha, lakini yametokea. Na kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ University wa Kenyatta ya gũcakaya arutwo aya, yugĩte ĩna mĩbango ya kũrehe arutwo amwe kwamũkĩra ũrigiti gũkũ Nairobi, oro hamwe na gũthamia mĩĩrĩ ya arĩa marakuire. Arutwo arĩa marĩ na nguraro hiũ nĩ manjĩrĩirie gũthamĩrio mathibitarĩ-inĩ mangĩ kwamũkĩra ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa University ĩno Paul Wainaina hamwe na arũgamĩrĩri a University wa Kenyatta nĩ mekinyĩtie mwena wa thibitarĩ nene ya Moi mwena wa Voi gũthũrima ũrĩa maũndũ maikaire. Ona gũtuĩka mwahũ wa arigitani arĩa marĩ rungu rwa ngwatanĩro ya KMPDU nĩ maigĩte mĩro thĩ, marahanyũkire gũtangĩkĩra arĩa marekorire na nguraro njũru. Sisi kama jimbo la kaunti, nashukuru sana madaktari, manake madaktari wako kwa mgomo, lakini angalau tumeona wakisaidia hawa vijana wetu wadogo ambao wametoka Kenyatta University. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.